Wira uyu wa ukui wa nduthi ni watonyereirwo muno na uguo ukagumirwo ni moritu matiganite, umwe wamo ari kwambatira gwa thogora wa maguta, guthuka kwa barabara na kuingirirwo ni andu aingi, amwe yao matari na mitugo mirungiriru. Tuthiaga ringi muno na guko matathia barabara kuu ni njuru muno, ngari citu cigakorwo ni ciratuikanga, twakorwo ringi tutirahota gukorwo tugiteithia wega, no barabara ci njega na maguta mangigwagwa wira ni mwega no ni ututeithagia. Koguo ni ngiuga mbau njithiri wira wothe ni gutukania mundu nigetha ahote guteithika muturire. Wekira boda boda ukua andu witoria, no watukania mawira ni urona kario gatwara handu, kagombe aku ni urakama, ni uratwara tumirigo tuu thoko, na ni urakua boda boda ndagika 20 ukuhota gukua kana ithari mu. Tuhote kuheo license nigetha tugatwara nduthi na uigiririki uria wagiriire, na tuheo training ona ya barabara, no ti gutwongerera thogora na ngarama. Gukiri uguo kuri aria handu ha gukua ngoro na kuma wira-ini uyu makoretwo makibanga mathaa mao na kuingira biacara-ini ingi ta ukui wa mirigo, na kuri angi aria mari na migunda magakorwo makihuthira nduthi ciao kurima. No utinde haha muthenya mugima na wage ona thumuni no ukara ucinde reke kure na no guthukumite mio koiro koguo, no ria warima wathi wahanda waru mwisho wa mweri kana 3 wacu ni ukendia ona 7,000 3 matharu tutuana wiki imwe riu no onginya ukebanga maundu ma muthemba ucio. Twirondora hau mucii ndi tuburi ndikagombe hau na tuthungurwo hau mucii o hau mucii-ini uo kahoro guru mundu atia wazika cukuru ndiko gaturora uguo ya tutigakihute. Kunyitaniria biacara ino ni kuhotithitie amwe ao kwiyaka na gutherema makiria na gukorwo magitara ahuri biacara eru aria maraingira ukui-ini wa nduthi. Ni thia ringi mucii kurima no ndithia ni kwenda ukorwo ni gutinda haha nduthi maguta me iguru kona wambe uthii urime kana ugatira muthenya umwe nigetha ukiria ukiria ugathi ukarima no ukirithie tuburi hau uguo wehe mathana mataimu ri ukiumira otiga wekirira na ruo gicoka gwacikira ringi mai uguo ugacingetangetie uguo ugacokerera wira. Matura-ini maingi wira uyu urituhitio ni uritu wa gutwarithia nduthi ici barabara-ini iria ikoretwo itathondeketwo kwa ihinda, uguo thogora wa guturithia nduthi ici ugathie iguru na athii nao kuyukia njira ingi cia gukinya kuria marathie makihuthira ngari kana guthie maguru mategwitigira mitino ya kugwithio ni nduthi. Gukua mirigo ni ko ina mbia no thu tiga riu ni ukiona mirigo ingi ni miritu ugakiona ri gutuagira nduthi ugatigana nayo na ina mbia ugakiona kaba ukue muthii ona kuri haraithi ugakimuguthukia haria ukumuguthukia no athii ni gukua ni gukua ingi gukira mirigo. Kunyitithania wira uyu na mawira mangi ni kuhotithitie riu amwe kwirugamia wega na nduthi iria marutaga wira nayo wa gukua athii nayo ikamateithia kumathukumira mbeca ingi makiria nao makahota gwikuria kiwonjoria. Tugicokaniria ukona riu hana ona magana meri matatu uguo ukona riu giki riu no wacokaniria ona wina gakiri gaku Nite andu aigana ona mundu agakorwo ni umite nduthi-ini ona ringi agakorwo ni athii ona matatu-ini kana agakorwo ni athii mwena wa taxi akagura probox. Thogora wa iguru wa muturire oro undu umwe na kwambatirio gwa thogora wa maguta niguo utumite ahuri biacara aya a nduthi gukorwo riu magitukania to gukua athii no ni gutigirira ati ni meka undu ungi niguo maimbaimbie mihuko yao. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kimende Rari kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.